Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe amemba a mũtitũ wa kahũrura ũnyitanĩire na atongoria a rũhonge rwa thigari cia mĩtitũ rwa Kenya Forest Services kũrĩa marĩrĩirie mĩtaratara ya ũhandi na ũmenyereri wa mũtitũ ũyũ, muoroto arĩ gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari ũhandi-inĩ wa mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032. Objective itu na mũcemanio wa gũtumia kwa ũmũthĩ nĩ gĩkeno twĩna kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũũra igoti-inĩ, nĩ ũndũ wa gũthitangĩrwo tũhũ tũgĩtia haki itũ. Andũ aya othe matũũraga marangĩire mũtitũ ũyũ kuma mĩaka 20 mĩthiru ndĩ nao, nĩo mahandĩte mĩtĩ ĩno nginya plantation mwega na gũkũ, no mũndũ ũmwe agoka akarũgamia maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa interest ciake. Koguo nĩkĩo gĩtũmĩte moke othe nĩgetha macoke mũtitũ marĩme, mahande mĩtĩ thĩinĩ wa riparian iria na trees na ĩno ĩngĩ ya marketing ya CFA. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩa mĩhang'o ya mũtitũ ĩrarũgamĩtio nĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ. Nĩ tũgereire mathĩna maingĩ kuma hingo ĩyo, nĩ gwatwarirwo ciira igoti-inĩ na andũ nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ, gũtihandagwo mĩtĩ na andũ matiteithĩkaga na mĩgũnda ĩyo. No kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 10 nĩ twaikara na thĩna, na ona rĩu ningĩ ũguo tũcokete nĩ tũgĩte na kĩoneki kĩngĩ kĩnene mũno. Mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩrũgamĩte thutha wa ũmwe wao gũthiĩ igoti-inĩ agĩtetea itua rĩa amemba ngwatanĩro-inĩ ĩyo kũmũruta gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wao, ciira ũrĩa maracokire kũhotana. Ni mũthenya wa mũthenya na ikeno kĩingĩ mũno, ndingĩoya no njokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ tũraiguĩra tũhinyĩrĩrĩkĩire gĩthaka gĩkĩ twambĩte kũrũgamio tũkĩrwo tũtikũrĩma, tũgathiĩ igoti-inĩ kuma mweri wa gatatũ nĩ tũngĩraumĩria waru. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona anene aitũ maumĩte kuma o Nyĩrĩ na magatongorio nĩ manager forester witũ, na twĩrwo nĩ tũkũingĩra gĩthaka-inĩ gĩkĩ ndĩna ngatho. Ihoya rĩa gĩkundi gĩkĩ nĩ ngucanio iria makoretwo nacio hihiũkio kaimana nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na ũhandi wa mĩtĩ gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. O tũrĩa twĩkaga tũkũrĩma kũndũ kũu nĩ tũmenyagĩrĩra mĩtĩ ĩyo, tũkamĩrĩmĩra na andũ makagunĩkĩra kũu nĩgetha ona mbeca igatonya mĩhuko ya andũ. Na to maũndũ macio tu, gũkũ nĩ kũrĩithagio, kwĩna activity nyingĩ mũno, kwĩna interest nyingĩ mũno iria iteithagia andũ gũkũ, kwĩna kuna kwangũ, kwĩna andũ gũkũ makoragwo magĩetha ndawa gũkũ, kũrĩ na habo, kũrĩ na utility ya habo, kwĩna ya natharĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga andũ magĩe mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu.